Matura matiganite thiini wa gicigo kia ubunge kia Ndaragwa ni magunikite na tabarire ya utambia wa thitima na kumaninira gitangiko kiria makoretwo nakio gia guikara nduma-ini. Thitima na nginyu ona horo ria mwega ni ati ona niarikitie gwakana riu ngoro citu cigagikena na ni ukuona andu ria maragitoroha ni tondu wa maundu macio gugikorwo makiri mega. Na ikeno kiingi muno hakwa nie miaka yo ndinayo thitima ndamionera ni kilomita makiria 10 guthii haria thitima ingikorwo kuo twina gikeno hakwa na aikari itura ri ni gukorwo thitima ino ni gutiteithia na mawira maingi gutinangiria ng'ombe mahuti ciana guthoma irathomaga na maguta matana mari bei ya mwiri iguru muno kuo twina gikeno. Thitima ni cinguraga mawira maingi muno na uria tugite ta thirikari tukwamba gutiga siasa twambe tutire andu wira. Riu aikari a matura ma Nairobi na Bahati thiini wa wadi ya Lishau Pondo na itura ri higaine wadi-ini ya Ndaragwa ya gatagati mari na gitumi gia gukenerera thutha wa gukinyanirio gwa tabarire eno thutha wa gweterera kwa ihinda ria miaka miingi. Mubunge George Gachagua augite tabarire eno no irathie na mbere na gukinyanirio matura-ini mangi niguo gutigirira andu aingi ni makinyirwo ni utungata uyu mwena uyu. Tutirauga maundu maingi ithio guku gwitu Lishau Pondo itura ya Nairobi Bahati turauga wira muno ciugo nini na wira muno. Thitima ino ni gututeithia muno horo wa ciana citu mithomere ya ciana citu gututeithia horo wa miriithirie kurithia nginya nguku na nginya horo wa wici wa utuko tondu gwiko nginya na security tondu turahuthagira solar ka tukahuthira kando tukahuthira maguta ma tawa tondu tutirarira hinya wa maundu macio mothe. Kuu thie turacokeria mwecimu wa ngatho tondu ni wira tu tokuga na kanyo kuu ni tuonete heci kware kuu ninga mucokeria ngatho ni gukorwo ni ekite undu wa bata na undu tuonete ni wa maendeleo. Ni tuthinikite muno ni tondu kundu guku gutiri maendeleo. Ni tondu thitima hindi ria yarikia gukinya handu ni tumaga ona andu muno tiganie ndi na kiremba andu anja magathakara na to uguo wiki ni tumaga nginya ona tauni iri haku ikagirirwo riu guku tungibatara ona githii ngwiciria tugithiaga oro Ndaragwa ni tondu gutikire thitima no riu turamenya ati ni guyuka maundu mega. Thirikari ya William Samoei Ruto ni yarikirie kunote nigetha maendeleo moneke no nginya thitima ithie mashinani na ni arekirira manani na nikio ronire arokire na infrastructure fund iria irenda about 5 trillion nigetha abe a concentrate na infrastructure tondu infrastructure ciathie kana miundo msingi ciathie mashinani nirio wananchi ureugaga bottom up magukorwo makiambatira. Ni agathiririe thirikari ni kuhingia kiraniro giki kuri muingi wa gicigo giki na kwiranira guthie na mbere na kunyitanira na thirikari gutigirira tabarira nyingi ni ciakinyanira. Ngiriboti Inooro TV kuma Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi.